Unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu guku ni kwa Inooro FM mucie wotugi no tana twina muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi njitikiria ngunyite ogeni Gikuyu oi nie ndia kwamukira guku kwa Inooro ndiakinya ndakurire riu guku ni mucie okoro mucie wotugiro tara ona ndukubatara kumia makombe-ini ukiinuka mundu iba kwa gicaga akere neguo ona riu wathiururukanga wacemania nama na muthuri ugwitwo Boniface kana ithe wa Jimmy mena kageci mutumia kana nyina wa Jimmy yakahumbu mahara murimo wa ngumbo na ni athoni yakwa handu ni magaithike riu ri horo wa irugwa tutire turarikia tondu no ndirakiamukira ciuria na maundu mareno oka hari mundu roiga atiriri kai hari mawatho mathingatithagio ni ithe na nyina wa Kirui eni maige ni ta mari kuri akarigo ne kirano Kirui reti atiriri ora gutuika wendo ni gukihitha na kiruru nigetha mukuigwa kuigwi mungihariria kihi kienyu nigigathi tiri-ini kiumia tuguka kwambiriria hindi iyo ri mutitibatie kwaria tukira andu othe na nie ni akarua ataiko ni rika-ini ingirira hariririo ri hamwe uguo ikugiekaga uguo ni undu wanyu uri okumenya akamenya ng'ani ekete atia ari muru ari hangi ni hanyu inyueri ni hari maundu manyu na mukagu matigane na ni hari maundu manyu na muhiriga maundu manyu na mukagu ri mutigithie rutha hanini muthie rutha mwari uthie kimakia na ume leguo na riu ningi mbara nyingi ri irumi taru kuri andu a machohi matura marumaga kao ri kana atumia marumaga thuri ao ri haha no murehere mwana mangu moru ni undu ni mwatuma riu ningi muthukanire thakame yanyu na njira ya guhikania hu ciugo nduru riri mwana ri tiri-ini ikarai na thayu na ko ni mwatiganire theranirai ngoro hurira murume guo thimu na ngotoko mwana guo tikende aragika uria tukimuhe rutha urute mutongoria kuria thuri nigetha agagitemo riu muthuri agagitheka nigekinyu kanjuke riu hau hena thayu okorwo mukoo ni orire ri na ni akihikite kundu kugikuraihu ri na ni mwahitanirie ndui ndakurire muthenya ungi mukaguo na ngiura akahike ari ona irathimo ari ona kaundu kengi wina ciana ciake koguo ndungimuhithaga maundu no arimenya ona akumenya korwo imwe na thayu riu ninga haria hangi mwana uyu arua kihi kiatemo ni mugakiingiria mucii muthenya gioka kuingirio mucii ri ni mugagithinjira either ndrume kana thenge nigetha mwana uyu akinywe thubu wega na riu ningi akiamukirike giki ni Gikuyu no taciarwo ringi uguo unduire-ini witu na mutugo-ini witu wa Ugikuyu no ngihota guthinja ta muthuri ugwitwo Mwaura wa ABCA kana kuria Zimmerman na ni muthuri mwata wakwa muno witagwo Jakata na githike haria ri taru he muthenya arinjire kuri ikaraga mburi akui 15 atia na karugira andu muno na kamera ndirendo naki andu marie na manyue mamenye kihi giakwa neguo nigekatia nigiatemirwo Mugikuyu mugi uguo nigwekaga tondu icio ni irathimo theri uretha gwaku tondu utana waku Ngai aucenjanagia na utonga riu na andu amagathie makiuga muthuri ucio Ngai aromuhe njike mwana ucio wake arature gitonga ta ithe guku ni ukurathimwo wega tondu no ri uteriga kuria nyama kana kunywa muratinda ukamuria wega ni arirwo ku uguo ni hari tundu ta tu uguo andu itu mamenye na muno yimwe kanitha-ini mena maundu maingi mamuhitukaga guku ni kwa Inooro FM mucie wotugi no tana tumana muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi ngikwirwo na rucio ri no muthi kiroro wa nyambo ucio niguo unduire witu.